Gatha muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Asanteni sana inyuothe mũratũma ndũmĩrĩri rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa Arahuka Rĩkĩratha. Thengio mũno makiria. Nĩ wega tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria aitũ kuma mwena wa mashinani. Tũmenye maũndũ matariĩ atĩa, mbeca rĩ nĩ irakinya miena ĩyo, na nĩ tũgũkorwo na MCA wa Ndendero David Mwaura, no twetereire MCA wa Gũthukio kaunti ya Kirinyaga Bosco Gĩchangi nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kahinda gatarĩ kũraya. Thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @Kameme TV Kenya, ũtwĩre ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Maũndũ mwena ũcio rĩ matariĩ atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria makoretwo magĩthiĩ na mbere thirikari-inĩ. Hena ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano, hena ũhoro wĩgiĩ thirikari cia kaunti gũkorwo igĩthukĩrwo mbeca 415 billion. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, mbeca icio ikinyĩire mashinani na njĩra ĩrĩkũ, nĩ honge irĩkũ cikoretwo cigĩthukĩrwo mbeca icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩramenya kana nĩ ndĩrona Mheshimiwa David Mwaura MCA wa Ndendero nĩ akorwo agĩkinya. Mheshimiwa, good morning. Good morning. Kiambu kwerwo atĩa? Kiambu nĩ kwega. Ndendero kũrĩa Ndendero nĩ kwega, gũtirĩ na ũru, no kaheho kanini. No kaheho. Na tũgĩtigĩre mweri wa gatandatũ nĩ gũkorwo na heho, ũguo nĩ kawaida tũkĩ experience heho, na andũ a Ndendero nĩ ega na makĩndũ magĩithi, na njuge andũ a Ndendero othe harĩa marĩ ndamageithia na ndĩmere keep warm. Asante sana. Nĩtũramenya hena maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona mbere ya tũrikĩte thĩinĩ wa Ndendero kana kaunti ya Kiambu rĩ, we wacagũrirwo na kĩama kĩa UDA. Ndiramenya kana nĩ mĩaka 2.5 kuma rĩrĩa mũingĩrire thirikari-inĩ, kana nĩ wĩiganĩire na ũrĩa thirikari nene ĩkoretwo ĩgĩtereba bũrũri wa Kenya? Reke njuge nĩ ũhoro wa ma. Ndathurirwo na kĩama kĩa UDA na nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩathurirwo nĩ Akenya aingĩ, na nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩathondekire thirikari. Na njuge wa mbere ũhoro wa siasa cia kũrĩa igũrũ, cia ngathĩ ya igũrũ kũrĩa national, nĩ tũraciĩrorera twĩ kaunti, tondũ ithuĩ kũrĩa kaunti tũraconcentrate na kũrutĩra andũ wĩra. Kaunti tũkoretwo tũkiuga nĩ tondũ nĩkuo grassroots, na nĩkuo kũrĩ na mathĩna marĩa maingĩ mũno. Ithuĩ tũkoretwo tũgĩconcentrate mũno gũthikĩrĩria Wanjikũ ũrĩa aratwĩra. Tũkoretwo twĩ ground tũgĩthikĩrĩria ground, tũkaigua ũrĩa Wanjikũ arauga, tũkaruta wĩra nake, no tũtiraigua kũrĩa igũrũ gũgĩthiĩ wega, nĩ tondũ Wanjikũ nĩ aranegena mũno nĩ tondũ wa siasa iria irathiĩ na mbere kũrĩa national government. Na njuge mũno ithuĩ twĩ kũrĩa Kiambu nĩ tondũ nĩ twaiguithanĩirie tũrĩ MCAs a Kiambu na gavana tũrutithanie wĩra. Nĩ tuge mũno ithuĩ nĩ tũgeretie mũno kwĩyeherania na siasa iria ikoretwo ciĩkuo nĩgetha tũhote kũrutĩra andũ wĩra. Tondũ mĩaka 5 ĩgĩthira, Wanjikũ nĩ agathiĩ gũtũũria wĩra ũrĩa tũmũrutĩire, na ithuĩ nĩ tũkahota gũthiĩ kũmwĩra twĩkĩte ũũ. Koguo nĩ tũkoretwo mũno, nĩkĩo ũrona Kiambu ndĩkoretwo mũno ĩkĩmũrĩkwo ũhoro-inĩ wa siasa iria cikoretwo ciĩkuo, nĩ tondũ atongoria nĩ matuĩte itua rĩa gũkorwo makĩiga thayũ na makĩruta wĩra marutĩre Wanjikũ. Thĩinĩ wa mbeca iria counties irathukĩirwo nĩ 415 billion tiguo? Kiambu irathukĩirwo 13.7 angĩkorwo ndihĩtĩtie. Nĩ mũiganĩire na mbeca icio? Kiambu ĩna population ya makĩria ma andũ 1.5, tondũ registered voters magĩkoragwo makĩrĩ kuma milioni 1 na ta 300,000, no ĩna makĩria. Ona tũrorete rĩu aikari a Kiambu gũkorwo me kĩndũ milioni 2 arĩa maikaraga na makĩria, no tũkauga watho ũrĩa wathondekirwo wa revenue allocation kana wa ũgai wa mbeca gwĩ counties ndwabĩvire Kiambu, nĩ wahatĩrĩirie mũno Kiambu. Tondũ ũngĩrora Kiambu ĩkoragwo bedroom
ya Nairobi. Koguo andũ arĩa othe marutaga wĩra Nairobi othe makomaga Kiambu. Koguo Kiambu kwĩna mathĩna maingĩ mũno, twĩna thĩna wa kĩndũ ta barabara, twĩna thĩna wa maĩ, twĩna thĩna wa mathibitarĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna andũ aingĩ mũno marenda kũhudumĩrwo kũrĩa gwitũ, tondũ makĩruta wĩra Nairobi makomaga Kiambu. No ũgakora atĩrĩrĩ, county mbeca iria maragaĩrwo ta icio maragaĩrwo 13 billion, icio nĩ mbeca nini mũno ũgĩtara na andũ arĩa maraikara Kiambu na mathĩna marĩa me Kiambu. Koguo rĩmwe nĩ tũgeragia mũno gũkĩgeria gũkĩmanage maũndũ marĩa tũngĩgĩka marĩa maragĩbatarania gwĩkwo na ihenya, na maũndũ marĩa mũingĩ tuge priority project icio tũgeragia mũno gwĩka. No nĩ tũkwenda tũrore ũhoro wa watho ũcio. Rĩu ũngĩrora counties ta na kũrĩa cia North Eastern na ngiuge nĩguo gũkĩrĩ, ũkoraga kwĩna county maraheo mbeca imwe na Kiambu, no warora population yao ona nĩ Kiambu wĩ maita 5 kana maita ona hakuhĩ 7 ma andũ arĩa maikaraga Kiambu na arĩa me kũrĩa. Ũgakora andũ arĩa maraheo mbeca ciganaine na cia Kiambu, no warora kũrĩa mahitaji maingĩ andũ aingĩ kũu gũtirĩ na andũ aingĩ maretia services. Rĩu no njuge wa mbere watho ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo, na harĩa twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo one man one vote one shilling. Twaragia ndeto icio tũkerwo nĩ siasa twĩnacio na twĩna ukabira na tũtirenda devolution ĩthiĩ na mbere na whatever. But ũngĩrora wone ũhoro ũcio wa one man one vote one shilling nĩ ũra make sense, tondũ ũkaiba indo wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na population, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na ũhoro wa area. Tondũ ũngĩrora ta rĩu na gũkũ gũthiĩ na gũkũ ũguo mĩena ĩno ya Lamu na kũrĩa Mombatha kũndũ kũingĩ ũkoraga mĩgũnda nĩ mĩnene ya farming no population nĩ nini. Rĩu koguo na andũ acio ta rĩu ũngĩthiĩ gũthondeka barabara ya mirioni 300 kũndũ kũngĩ, na ũgakoraga gũkũ gwitũ Kiambu na ithuĩ tũrakĩruta mbeca iria nyingĩ ona thĩinĩ wa economy, ũkoraga kũrĩa barabara ona ũngĩgĩtara ngari tikĩrĩ nyingĩ, no gũkũ nginya traffic nĩ kĩrĩ nene mũno. Koguo ũkona he handũ hatarathiĩ wega ũhoro wa ũgai, onokorwo nĩ kwaria ũhoro wa devolution na kũgeria gũkũria bũrũri wĩ wothe, nĩ twagĩrĩirwo mũno nĩ gũconsider maũndũ marĩa very urgent, ũhoro wa health care, ũhoro wa gũkorwo tũkĩrora ũhoro wa maĩ. Ta rĩu kũrĩa gwitũ roka gwĩ thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, ũhoro wa drainage system. Ũngĩrora ta rĩu kũrĩa gwitũ gũtirĩ na njĩra njega, nĩ congested, na ũgakora rĩngĩ andũ aitũ nĩ maragiĩka mũno na gũthiĩ wĩra nĩ tondũ wa gũkorwo ithuĩ tũtirĩ na resources njiganu cia kũmathondekera mabarabara. No rĩu ũhoro ũcio ũgakĩona thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora mũno, kana Akenya nĩ twagĩrĩirwo gũcoka harĩa magomano-inĩ tũranie atĩrĩrĩ, ũgai ũyũ wa mbeca nĩ ũrahatĩrĩria gĩcigo kĩmwe, na ngwĩciria twakinya hau nĩ tũgũkũhota gũteithia Kiambu na matũra marĩa mangĩ me hakuhĩ na Nairobi. So ona mwena kĩgĩna gĩkĩ rĩ, priorities cia Kiambu ikoretwo irĩ irĩkũ? Nĩ wakorwo ũkĩnyita ũhoro wĩgiĩ maĩ, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na nĩndĩramenya nĩ mũkoretwo na challenge hoka nĩ kũrĩha arigitani. Priorities cia Kiambu county ikoretwo irĩ irĩkũ? Ũndũ wa mbere ũngĩrora mbeca iria ciumaga thĩinĩ wa national government, mbia icio ũraria ũhoro wacio birioni 13. Akenya kana andũ a Kiambu makĩigua ũhoro wa 13 billion nĩ mbeca nyingĩ mũno. No ũmenye atĩ mbeca icio he birioni 13, mirioni ta 700 kana makĩria o mweri nĩ ihũthĩkaga kũrĩha mĩcara. Rĩu ũkoraga mbeca iria cia development kana cia kũruta wĩra wa mũingĩ nĩ mbeca nini. Koguo 3/4 ya mbeca icio cithiaga kũrĩha mĩcara nĩ expenditure. Rĩu ũgakora ũhoro wa development nĩ ũrathiĩ kahora, ona tiga nĩ harĩa rĩu system ĩrĩa ĩkuo ya Kiambu na governor no njuge no ndĩmũ-congratulate njuge nĩ ageretie mũno kũgeria gũthinga marima marĩa maratũra mateaga mbeca Kiambu, tũgagĩkorwo twĩna project cirakĩonekana cigana ũna. Onokorwo tũtirĩ twakinya kiwango kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ twĩ ta Kiambu, no njuge nĩ tũgeretie na mbunge ĩno, ona kwĩna thĩna wa national na mathĩna marĩa mangĩburudũkĩ na mbeca tũgeretie. No njuge project iria ciĩ Kiambu kana iria Wanjikũ ena bata nacio mũno, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũhoro wa thibitarĩ. Thibitarĩ citũ ũhoro wa ndawa
Uhoro wa gukorwo twina mandagĩtarĩ maiganu na nurses na caregivers na even ona andu arĩa metagwo social workers. Ugakora thibitarĩ ĩmwe ĩna andũ aingĩ arĩa marenda kũhudumiĩrwo no ugakora kwĩna aruti a wĩra anyinyi. Na kĩrĩa gĩtũmĩte aruti a wĩra makorwo marĩ anyinyi tondũ wa county ndĩrĩ na mbeca cia kuongerera aruti a wĩra. Koguo nĩ tũrabatara resources nyingĩ cithiĩ mwena-inĩ wa mathibitarĩ nĩgetha tuongerere aruti a wĩra, na recently nĩ tũrandĩkire andũ kũrĩa Kiambu mandagĩtarĩ. Koguo nĩ tũrabatara mbeca nĩgetha andũ acio mongererwo. Number two, ũhoro wa ndawa. Ndawa iria igũragwo ngwĩciria ndawa igũragwo ta ũmũthĩ, thutha wa mĩeri 2 ũkaigua gũtirĩ ndawa. Koguo ti atĩ kauntĩ ndĩgũraga ndawa, no rĩngĩ ũkoraga nĩ ciagũrwo na ciatwarwo kũrĩa mathibitarĩ-inĩ, no nĩ ũndũ wa population na demand, na nĩ twĩna problem gũkũ Nairobi na Kiambu tondũ nĩ andũ aitũ na ũhoro wa mĩrĩĩre nĩ yarehire thĩna. Rĩu ũkoraga kwĩna mĩrimũ ta cukari na high blood pressure na mĩrimũ ĩngĩ ya acidity nĩ ũndũ wa pressure cia mũtũrĩre gũkũ within Nairobi. Rĩu gũkũ Kiambu ũgĩkoraga ndawa icio nĩ iragĩthiĩ mũno. Ũgakora rĩu nĩ irakĩgũrĩtwo no nĩ ũndũ wa andũ arĩa marablock mathibitarĩ-inĩ, ũgakora ndawa icio nĩ ciathira na ihenya. Koguo thirikari ĩkagũra ndawa ingĩ, ũgakorwo nĩ kwagĩa na crisis. Ũgakora rĩu andũ nĩ manjĩrĩria kuga gũtirĩ na ndawa nĩ tondũ nĩ kwagĩa na crisis tondũ wa demand igũrũ but the supply is low. Na gũgacoka tũgagĩkora kũrĩa gũtikĩrĩ na mbeca cia gũkĩongerera. Rĩu mau nĩmo mathĩna marĩa maingĩ me kũu. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa nginya itanda. Ũgakora ta rĩu ũngĩthiĩ Kiambu thibitarĩ nĩ ũgũthiĩ ward ya arũme. Nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ kuona mwanake ũngĩ kũu aunĩkĩte kũgũrũ agwĩte na nduthi. Ngĩthiĩ ngĩkora gĩtanda kĩmwe kĩna andũ erĩ. Ũgakora gĩtanda kĩmwe kĩna andũ erĩ. Rĩu warora ũkona atĩrĩrĩ, andũ aya erĩ makĩrĩ na thĩna wa magũrũ erĩ, no ũyũ nake no akorwo na condition kangĩ, nake no akorwo mekete magwatanie mĩrimũ. Koguo ũgakora mathĩna mau twĩnamo maingĩ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo tũtirĩ na facilities njiganu. Koguo nĩ tũrabatara mbeca ciume national, ingĩ ciongerereke ciũke county nĩgetha tũhote kũnina mathĩna macio. Nĩ tũrageria mũno gũgĩaka mathibitarĩ merũ na governor, na nĩ tũrakĩte ona gwakwa nĩ twakĩte thibitarĩ ya level 3 ĩ hakuhĩ kũrĩka na ngwĩciria rĩu thaa ici stage ya mũico ya kũhakwo rangi. Rĩu nĩ tũrakĩgeria gũkĩrora kũ address maũndũ mau na kũ upgrade dispensaries citũ cituĩke level 3 hospital nĩgetha tũgerie kũnina crisis icio na tũ decongest mathibitarĩ ta Kĩhara kũrĩa Gaciĩ na kũrĩa Karuri, tũgerie kũ decongest. Kĩo tũrageria gwaka thibitarĩ icio na no tũratirĩka twake thibitarĩ wa Ndenderu tũ upgrade Ndenderu dispensary ũtuĩke level 3. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũhoro wa maĩ. Ũngĩrora ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa Kiambu, maĩ maitũ maingĩ maumaga kũrĩa marima marĩa twenjaga boreholes nĩ ũndũ wa climate change. Nĩ tũrarealize atĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno na tarĩu kũrĩa gwitũ. Tarĩu kũrĩa gwitũ Karura hena hĩndĩ twĩrĩgĩte Wangũnyũ kwenja borehole ya Wangũnyũ, na twarora maĩ marĩa maumire matingĩhota kũhũthĩka itũũra-inĩ, nĩ maĩ manini. Rĩu tũrabocerwo gũthiĩ Ndenderu harĩa Rwĩnũ borithi nĩho tũrenjire maĩ, na Ngai nĩ atũteithirie mũno nĩ tondũ tũrakorire maĩ mau nĩ maingĩ na no mahote kũnyuo itũũra ritũ rĩa Karura na Ndenderu na Kagongo, na nĩ tũkwanjĩria gũ-supply maĩ macio tondũ nĩ tũrekĩrire mbeca budget ĩno tũrathomire. No nĩ ũkuona kwĩna matũũra maingĩ na nĩ tũkoragwo na dry areas ta rĩu kũrĩa Ndeia na Cu na mĩena ĩyo, na ũngĩcoka ũthiĩ na kũrĩa Junjo, ũthiĩ kũrĩa Mũrera, ũthiĩ Gatuanyaga na kũu kũndũ gũgĩtwo Ngũ River, nĩ ũkoraga nĩ dry areas. So koguo nĩ gũkoragwo na thĩna wa maĩ na kũndũ kũrĩa mĩgũnda nĩ mĩnene mũno. Rĩu ona supply ya maĩ nĩ ĩrabatara mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa piping na maũndũ mau mangĩ. Ũgakora population no ĩrongerereka tondũ andũ arĩa maikaraga Nairobi rĩu nĩ mararega gũkombora, makauga matikwenda rental houses, makanjia kũgũra buroti na makanjia gwaka nyũmba ciao cia gũikara. Rĩu koguo demand ya maĩ nayo ĩkoragwo ĩ igũrũ. Ũgakora nayo county nĩ yagire mbeca cia even kũ drill boreholes. Ta rĩu irima rĩu tũrenjire hau Ndenderu, icio nĩ mbeca ciumĩte gwĩ Froka. Ũhoro ũyũ wa climate change nĩguo watũreheire mbeca icio through the World Bank.
koguo ugakora korwo ni kaunti uramihe budget ikwenjere borehole ugakora ukirwo ni department gutire na mbeca njiganu cia kwenja mai koguo still tugakorwo twina thina wa gukorwo tutire na enough resources cia gukorwo tugiteithia andu aitu thini wa Kiambu. Okay, thengio muno mheshimiwa ni tugukorwo tugicoka hari we kahinda gatari kuraya no ni wega ngoro ngiririkania mwiroreri wa Kameme TV ndumiriri haha igie Farmhold ni wega ngoro ngikumenyithia uhoro wigie Ikatini Gardens Farmhold Ventures Limited marakurehera projects yao njeru ya Ikatini Gardens Evergreen na Evergreen Gardens. Ikatini Gardens erede gika 10 kuma Matu Towni brought ya 50 by 100 urenderio na 230,000 shillings. Thogora ni hamwe na marihi ma title deed atiri marihi mage no wone quarter an acre, half an acre, 1 acre kana makiria na umasherere Ruiru Towni Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana Thika Towni Maisha Heights third floor opposite Thika Bazaar. Uhono makiria no mahorire thimu namba 0704 00333 jokere na beo no mahorire 0704 000333 nigetha ukorwo ukimenya makiria uhoro wigie gukorwo ukigwatira mugunda waku mwena ucio wa Ikatini Gardens mwena wa Matu Towni. Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Thengio muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ Mahesh. Yes. Ni gukoretwo no horo wigie wagi wa developments kundu kumwe ukaigua kwina mateta in terms of relationship cia kana ya MCAs na of course governor wa Matagi. Ndiramenya kana uria relationship na yaku nake ikoretwo ihana no horo wigie ngucanio iria ikoretwo ho gatagati ka governor na MCAs uria ikoretwo ikihotomia hihi development thini wa wadi. Reke njuge ndita mwana siasa na itari na gukorwo gitetera governor kana gitetera njuge ati muvurutano wa MCA na governor ndungiaga ni tondu wira wa MCA ni oversight we ni ku represent andu aku na guthondeka mawatho na gukorwo ukirora wira uria urarutwo ni executive kana ni marahuthira mbeca wega kana ni mara equalize project matigakorwo makiegemera mwena umwe magifeva mwena umwe na hindi iyo uraruta wira ucio waku no murithi uguo muhingicane na governor ni tondu we uraruta wira waku nake governor na priority project ciake na interest ciake tondu governor nake ni politician koguo ndigwiciria no mukorwo muno mugitwarana igana kwa igana na governor aikorwo we mundu uramenya uria ureka aikorwo we mundu uramenya uria ureka aikorwo ni uramenya rights ciaku aikorwo ni uramenya wathurirwo na roles ciaku ni iriku ndigwiciria no ukorwo kina rwimbo rwa governor kuma rucini nginya hwaini tondu no ukorwo ukihitiria andu aku muno tondu ni kumaanisha he maundu maria urona matirathii wega no ndungiuria kiuria ni hakwa reke njuge ngoretwo ndi on and off na governor ngoretwo we neutral riu koguo ni ngoretwo ngathie tugakorwo tutekuiguithania nake ni tondu wa maundu ma interest cia gwakwa na kwa kahinda kau ni ngamuhe pressure na tugakorwo riu andu no mauge tutireiguithania no twacoka kuikara the twaraniria na twerana riu maundu maria maratuma ukorwo wina inegene ni twamahingia kana ni tweka uria kwagiriire riu ngacoka ngakimwira haha governor ni weka wega na ni tugithie na mbere twathie na mbere ndathie ndona he handu hatarathie wega ngacoka riu mwena uria ungi ngakimwira riu haha hatirathie wega na ngakiaddress issue icio ni tondu ucio niguo wira ni ndaheirwo na ingikorwo ndigukorwo ngeha oversight the executive kana angikorwo governor ndigukorwo ngiuga ni areka wega kana ndareka wega no gukorwo riu ni nemetwo ni kuruta wira wakwa wa oversight wa mbere njuge ni ngoretwo muno ngirora muno uhoro wa project iria cikoretwo cigithie na mbere thini wa Kiambu na project icio ri ni ndoreta uhoro wakwa kwa ndenderu tondu nikuo ndathurirwo
o MC akĩrĩ na kwake kũrĩa agĩthurirwo niĩ gwakwa ndenderwo kũrĩa ndathurirwo nĩkuo ngoretwo niĩ ngĩkinyĩria na niĩ issue ĩrĩa ngoretwo nayo mũno thĩinĩ wa wodi yakwa nĩ ũhoro wa ũthondeki wa barabara wĩra ũyũ ũngĩ wa thukuru okorwo nĩ ũhoro wa ECD primary ciakwa ciothe nĩ cirĩkĩtie gwakwo tiga primary ĩmwe ĩtagwo Muoya na nĩ space yagĩte ndĩmahete ĩyo ĩkũ exactly thĩinĩ wa Ndenderũ no kũu Ndenderũ kwĩna primary school ya Ndenderũ primary kũu nĩ tũrĩkĩtie gwaka ECD tũgaka Wangunyũ tũgaka kũrĩa gũgwĩtwo Karura tũgaka Gacarage primary na tũgaka kũrĩa Kĩhara na Kĩhara aikari a Kĩhara nĩ aira atĩ gũtirĩ wĩra ũrĩa warutwo nĩ MC arĩa mathuraga nĩ ndarĩ wa mbere kũrehe project ya mbere gwaka ECD na rĩu nĩ tũramekĩra matawa mweri ũyũ tũrĩ njuge ũhoro wa gĩthomo kaunti ya Kiambu nĩ rutĩte wĩra mwega mũno na governor nĩ ageretie mũno hau kũrora ũhoro ũcio wa ECDs nĩ tondũ twĩ na mbeca ingĩ tũrekerire cia gwaka kitchen modern kitchen thĩinĩ wa ECD icio nĩ twaka modern kitchen nĩgetha ciana citũ cia ECD ikĩrugagĩrwo ũcũrũ na igakĩheo matumbĩ na facility ĩgĩkorwo ĩ theru twoko nĩ ũhoro wa thibitarĩ no njuge nĩ akĩte thibitarĩ mena thibitarĩ ĩrakwo kũrĩa Karuri ya level 4 na kwĩna thibitarĩ gwakwa ya level 3 na kwĩna mathibitarĩ mangĩ aragĩaka no rĩu twarora ũhoro wa aruti a wĩra na tũrore ũhoro wa ndawa kũu nĩkuo kwĩna issues wakorwo tũtirĩ na aruti a wĩra iganu na gũtirĩ na ndawa njiganu kũu no mũhaka tũgaikara tũkĩroraga na tũgĩthikagĩria ũrĩa Wanjikũ araiga na tũkĩmwĩraga niĩ ũhoro ũrĩa ngoretwo mũno ngĩaria na gavana nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo barabara reke ngũtinie hanini Hesh nĩ wakorwo ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ barabara no mbere ya tũkinyĩte hau rĩ no wega tũkorwo tũkĩamũkĩra cartoon ka mũthenya wa ũmũthĩ kuma People Daily karauga nĩrakona hau in crisis media and state must be allies nĩrakiona mũndũ ũgwĩtwo Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen hau na arauga atĩrĩrĩ shoot to kill na in crisis media and state must be allies nĩ rũgano rwĩ hau kĩanda no nĩ ũrakiona katuni ke hau igũrũ mũndũ ũgwĩtwo CS Kipchumba Murkomen shoot to kill abductions and killings asante sana rũgano rũu ngugĩte rwĩ hau kĩanda nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Levi no tũrenda kũigua mawoni maku megiĩ cartoon ka mũthenya wa ũmũthĩ kau ũrakiona hau mũndũ ũgwĩtwo Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen aikarĩire tena ta bomb abductions and killings na arauga shoot to kill na twende kũigua mawoni maku mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV arahukarĩkĩra thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook Kameme TV mwena wa X @Kameme TV na no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ na mbeũ ũrona ĩgĩcera hau rĩ aranĩria hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tukioya mawoni maku asanteni sana nĩ tuona mũmbunge wa Gũthukio kuma kaunti ya Kirinyaga Bosco Gĩchangi nĩ akorwo agĩkinya ona gũtuĩka nĩ akorwo agĩcererwo hanini good morning ũhoro waku Timoru Kirinyaga kwerwo atĩa Kirinyaga no kathano na to tũrakĩrĩma no mũrarĩma asante sana yes ndũkĩgeithie mwĩroreri wa Kirinyaga wa mbere thank you andũ a Kameme nĩ kũnjĩta gũkũ na konda ikorwo ngĩcerwo kidogo nĩ ũndũ wa jam ithuĩ tũkĩmenyerete kũrĩa barabara-inĩ cia icagi-inĩ gũtikorwo na jam na ũndũ wa mbere nĩ ũkĩithia mũikari wa Kirinyaga ambĩrĩirie na gavana witũ Anne Waigũrũ Senator witũ Kamau Mũrango na mbunge arĩa tũkĩrutaga wĩra nao na mũikari wothe wa Kirinyaga na andũ a gwitũ a Mũtira nĩ ngũkoretwo ndoria Mheshimiwa Mwaura ũhoro ũyũ no wega ngorwo ngĩmenya mawoni waku nawe Mheshimiwa Bosco ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũrona bũrũri ũgĩterebwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ tũrona mĩrũrũngano tũrona maũndũ maingĩ mũno makĩria nĩ wonaga cartoon terĩa order teyo ĩkĩheanio no nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen mawoni maku nĩ marĩkũ reke niĩ njuge bau tũkinyĩte bũrũri ũyũ ũtĩrathiĩ wega na nĩkĩo ũrona kuona maandamano acio aingĩ na maandamano acio maroka nĩ ũndũ wa youth kwa kũthikĩrĩrio
na ngwiciria andu aria mothe me thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza kuna uria twerire andu ethi na maundu aria mothe merirwo ndigwiciria kuna undu uri wabinga na nikio urona andu ayuthi marakarite na ugiona ukinyite bandu maumira barabara minister akaumira kuuga magiro kurathwo ri it's very unfortunate tondu thire wa borithi ni wa kugitira muingi na nituonete nginya borithi riu makinyite bandu matuika ona ni motho ya muingi gukira nginya mikora so ndingiuria ona andu aria me thirikari-ini na especially the president andu aya kira kina bata ni kuthikiriria andu uria maruga tondu andu mena mawoni mao na kwiragwo bindi ciothe gutibe ni muingi ungikaya gutena thina na especially issues cia youth ni kwerirwo nyamu ino ya Hustler Fund Hustler Fund ungirora ona mbeca cia kibaniro wanjagio na mundu arabeo 500 gutimbia tharone mangi anjiriria gutikono mangi gutwara ona ungibeo nginya 5,000 gwikize gutike ndu ingianjia so ni magiro meikare thi ministry ya youth ya gender na youth meikare thi macokaniririe mbeca mamenye Hustler Fund ino ri yari real kana yari kiundu ogu gia kwetha kura tondu twagirwo gukorwo tukimenya atiriri youth aya ni ndu especially ni ndu marakaritie tondu ni arakaru na gutibe ni mangiuma na kuunja uguo tondu ona gukoretwo na wathani ungi kuma wa president Kibaki wa Uhuru Kenyatta ona kwari ona Kenyatta na Moi bindi gutiakorwo na mirungano teno turona tonamo ngwiciria ni magite strategy ya kundiru na youth no ngorora tari bindi ya Uhuru ni kurakoretwo na kazi kwa vijana tondu ni abotete kumenya andu aya ugo meindo nogo mecida mao maratengera gwicida magwika maundu na ni maranindi mbeca tondu amwe ni bindi maranjiriria micii mena atumia mena athuri na matimbeca cia kurani nginya micii so if the government no yuke imenye atiriri kazi kwa vijana eno yari ya bindi ya Uhuru icokio no ndu uri ungi tondu ndone kuna era register through the web iraheanitwo ri I don't think ni guteithia andu aingi muno tondu rabata kumenya atiri itibata ku balance tuge ni ta gwitu mutira na kirinyaga wondi ciothe 20 kuna andu mate thini wa internet mundu cio ndibata kumenya atiriri nguingira poto iriku niguo mbote ku register taingi mothe mena smartphones ona wathi kundu ta cyber you also find that kiwira ikiri-ini yo andu ingi matena bota ku register so no ikoro na erari njira ya kubingisa andu nigo makoro matire mbeca no igo kibuthika no andu ara mandikito matiwero covered owo ndikana matura na nituguka hari wira waku wita MC wa guthukio tutauko muno makiria noneke tucoke hari Mheshimiwa Mwaura ni ugukoretwo wagweta horo wigie mabarabara hena gathina thina munene ni uriku wigie mabarabara tondu ni hakoragwo na thina wigie mihaka barabara iria MCA afatie gukorwo agithondeka ni iriku barabara iria governor afatie gukorwo agithondeka ni iriku hau hakoretwo hagithie atia reke njuge barabara ciothe cia county nirio citagwo na karibu sana Mheshimiwa barabara cia county iria cia kanjo iria tugana cia kanjo ni kuri barabara cia national government na barabara cia county barabara cia iria irorogwo ni national government ni barabara cia iria irugamirwo ni kura kera Kenha icio riu ni cia MP na kiria na national government no hena barabara ukoraga barabara ni ya kera no ni ya maram koguo bara yo ni maintainagwo ni county tondu ndi yagithira tamake ndungimeigino twi county haya kwina barabara iria wigua cietagwo access roads ici cia macinani tubara turia kwanyu mucii gicagi-gaga kabara ga kuma gicagi giki kana muri kamuni mwaginya kamuni mukara kangi akuingira access roads icio nicio barabara iria muno ihutagia MCA na governor kuria macinani na barabara icio nicio barabara iria ingiaga guthondekwo ithukagia economy tondu movement ya andu ni ya bata muno ugakora atumia aria marimaga andu taru gwitu Kiambu ni kurimagwo kindu gitagwo andu ingi ni maigaga nguku muno cia nyama na cia broiler na cia broiler na cia matumbi na ni ukoraga atumia aingi aria mathia thoko iria ya kuria Wangigi makuaga matumbi mau na ng'ong'o
Riu mundu kwao mugunda kwao na kuria kiambata akiumiraga barabara-ini agirwo gukora hena kamatatu ke haria kamwetereire hau ha bara gagakimutwara thoko no ukoraga matatu ndingihota gukinya riu hau ni undu wa barabara guthuka riu agikora ringi arathie kilomita ta 3 akuite murigo nginya haria arithie kuona matatu maundu mau nimo turenda tunine na gwitu Kiambu ni hakuhi na Nairobi koguo no tuge Kiambu ni extension ya Nairobi no toria no ni kwagire na kiru gitagwo metropolitan area ithu tugikinyite kuria Limuru nikuo Nairobi yagirwo ni gukorwo extendete koguo ni ukoraga riri ni turahingicana muno na governor tondu ni uheirwo pressure wi MCA ni uheirwo pressure kuria mashinani ni raia makura MCA ni twai guthurire gabarabara no arimo ni gututhoreka taru he gabarabara getagwo ga Kagongo kuma Rwino guthie kanitha-ini wa Catholic ni kindu less than 500 meters kana it's about 700 no urakora gabara kau tone hari karimaga steep ni gathukaga muno ni undu wa mai hindi ciothe twathondeka mai kwaura mbura nene igakua mahiga gathi kugatura gacokagirwo na nie ona riria itari muthure ndi MCA ni tondu njikaraga itura riu ni ndokaga ngoya na tugathie kware na hau itagwo Gatumumu koguo gathukaga muno niki ni kwa guthukirwo mbeca gatire na drainage. Okay. Riu tukoretwo tukihoya tuthondekerwo gabara kau ni kaunti tondu raia ndingihota ku finance riu hena athuri maracokanire makaruta mbeca na makanjia gwithondekera nie ndaitete mahiga rori 10 na ngaruta mbeca muhuko wakwa tondu ndageria guthithana kaunti njuke thondekerwo no ukeragwo gutire na material gutire na ki gutire na weterere no riu ri ndweterera tondu pressure ni ikire ate na ni hona ni ndakigerera koguo tukamwa twike twithondekere ukona nginya mbeca cia guthondeka drainage ya bara iyo twenje mutaro mwena uria tu expand na mwena uria ungi tucoka twikire karavati ithondekwo wega drainage ati kwaura mbura mai maria mariuma kuria rugongo maringagira thiini wa karavati mwena uria makaiguruka mahiga maitu uria tuthondekete magaikaranga miaka mingi itanathuka no koraga riu mai marakiraniria gatagati bara iyo gathuka mugacoka mugatura mucokagira tu no tu maundu turia pressing thaici gwitu Kiambu ndaru ngithi na guku Nyanduma ni wirigite kuona MCA wa Nyanduma muheshimu wa Beri akirira mbere ya governor ni tondu wa bara guthuka wathie na kuria Rari wathie na kuria Gikuyu ucoke uthie na guku guo mwena wa Githunguri ugakora kuria o hindi ciothe kwaura turari horo wa bara o kwaura no korwo no tuhote gukorwo riu thaici national government makiongerera mbeca ta kaunti itu tondu ina mathina maingi mu mabara muno tondu na ringi ona tukihuraga governor twarie honestly tona tukihura governor tondu no muga tukimuhe pressure amenye kuria kuruta mbia no tukimuhe pressure ni urona nake na stress cia gukorwo mbeca iria nacio mbeca iria enacio ri bado citiraigana maundu maria mekuo tondu kuri kundu kurenda karavati kuri kundu kurenda bridge kuri kundu kwina mathina maingi muno koguo na korona nake na limited resources no riu tugakiuga atiri iria ciho ri ni ithondekage priority project okorwo ni MC ni okana enegena ni uga hena gabarabara ga kilomita 1 kagiite andu muno acokera undu ucio rita rimwe mweri mieri 2 mieri 3 immediately governor agirwo ni gukorwo agitake responsibility na department yake moge atiri reka twamba tuthoreke gabara kau ri kamuiria tuthoreke ici ingi itagithukite no ukoraga mwaka no wathira no ngeno wathira ukiaragia uhoro wa the same road what will happen ground maugaga atia MC ni aremirwo niki ni aremirwo ni wira yes na hu no turanagirwo na ni wega tukorwo tukiingira kuri mheshimiwa Bosco ukorwo gitariria riri wira waku ta no tukorwo tukiaria muno horo wigie uria maundu marathie na mbere thiini wa Kirinyaga but before you even get to that ni wega andu mataukwo atiriri wita MCA wa guthukio ri wira waku thiini wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga ri ukoragwo uri uriku and of course kwina angi aguthukio kwina abunge aguthukio kwina maseneta aguthukio wira wa MCA nominated thiini wa bunge ri ya county ri ukoragwo uri uriku thank you one nundu wa mbere thiini wa all MCAs aria manominatetwo wira wa MCA mothe ni meita matatu kuna representation kuna oversight na legislation nie ta MCA wa guthukio thukitio niguo ndorage maundu ma youth mbeu njithi thiini wa kaunti ya Kirinyaga
na ungarora system iria ciacetirwo ni even the National Assembly na Senate MC wa guthukio ndakorwo na any fund ta uria ta gwitũ Kirinyaga MCA mothe maguthurwo mena one fund. Yes. But you find that MCA wa aria mathukĩtio tani na aria makirepresentete atumia gutina fund. Kirinyaga mũrigana aria mathukĩtio. We are supposed to be 12 no aria kuna umwe kwagire issues ndokire also ya in, so we are 11. Okay. Yeah. So riu wonaga ta riu ni personally tondu riu ndakionire kuria thi gutina mbeca igitengeto personally have nijabotete kwanjiriria ku empower youth na empowerment ndanjirie uguo ndaingira tondu ndambire nginyita youth magwitu ondie to mutira tondu kwi nikuo nyumite ngiamanjiriria kumathakithia tournaments kuria tuthakaga after every 4 months tuthakaga tournament na tuthakite 7 seasons ya 7 season nibindi irathie na mbere ira wonaga no kumabe kindu kinini because I've equipped them na mbuti cia mibira thogithi na ma uniform nigo mabote kuthaka especially nigo mume mukiri-ini ria Njobi Sure. mabote mathi training mundu athi training kuma Tuesday akarikia kuthaka o Sunday so ndebota kuinvolve muno na maundu ma kunywa njobi na ma kunywa ndawa cia kulevya then from there kuria guothe ukorwo na tournament in the other ones nimbotete kuthie niguo ngabota kumateithia kuria ngubota kubana iratu na kuria ngubota kubana maybe uniform kamabe yeah then kuna nimbotete gucoka gukorwo tukirombi thiini wa assembly na turabitukithie youth empowerment fund ya 30 million iria youth magiro korwo magikoba na atumia magakoba magacokia na at a percentage of 8 nigo makabatari nkuthi kwanjiria project thiini wa andu ma bona ntwabotete ku register mothe sacco thiini wa Kirinyaga kio nturegistrete sacco cia boda niguo tubote kumabe mbeca ira mabota kwanjiriria project ciao tunini. Relationship ya MCAs na governor Anne Waiguru ikoretwo ihana atia overall na nginya kuhotithia gutwarithia na mbere development kana uthii wa na mbere akorwo kuna kundu okigutia tu maundu 1 2 3 twakurania and that is part of the job no akorwo kuna kundu kwina thayo ni Kirinyaga tondu ria tuikareta MCA tugire undu wa mbere tuoka kurutira andu wira ti mbara na nikio one even tukiingira in 2022 budget ya abetetio ya 2021 2022 MC ara marikwo second assembly mabeto milioni 5 e ward fund na kuma pau tubotete kwambatiria kinyega kinya 22 niguo tubote ku empower the elected MCAs na mabote kuruta wira kuria na ngakena kangaba na kagairo mbeza ciake cia flagship projects niguo tubote kuruta wira ta kindu kimwe yeah. Ni turamenya reke tukihariwe hash Mwaura ni turamenya Kiambu ni gukoretwo na mathina maigana ona ni turakorwo tukiona endia migunda kambuni aria marugamirire honge ici magiuka kana magiukirira thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ngwenda ukorwo ugitheria na nita kuragathikwo marihi kana mawatho mataramenya uhoro ucio urathie atia na ndeto iyo kinyite ha reke njuge wa mbere tukoretwo Kiambu ina ngucanio na developers na ngucanio iyo no njuge ni njega tondu ni ngucanio ya guteithia Kiambu witu tondu rio kuna andu makenegena matikorwo makenegena hatari na mahitia na kana matahatiriirio na thirikari nayo ikirio na mawatho maria ikoretwo igi-support maria magithondeketwo ni kurari na mucemanio turekire kuria bunge na ndi MCA wa Ndenderu no thiete kuria bunge ngakorwo ndi vice chairman wa planning ko ndi munyinyi wa muikari giti wa migunda kamiti ya migunda na horo wa miako na nĩ njuge ũhoro ũcio nĩ tũkoretwo tũkĩa address mũno na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩ support nginya kweheria kũrĩha rates mĩgũnda ya freehold
na nĩ twatindĩkire watho ũcio nginya ũgĩtuĩka watho kũrĩa gwitũ Kiambu, na ũguo watho ũrĩa warĩ wa mbere warehete mwaki mũnene mũno nĩ ũkũririkana mbunge ĩtagwo mbunge mashinani ya kũrĩa Kiambu nĩ mokĩte nginya kũrĩa mbunge magacoka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa andũ kũrĩhio mĩgũnda ya freehold, na tũgĩcenjia watho ũcio twĩ ta kamĩtĩ na tũkĩiguithania nginya na executive, onokorwo executive maikarire mũno mate kũ implement ũndũ ũcio nĩ twahikirie. Ũndũ ũrĩa rĩu nyingĩ ũracokire gũka nĩ ũhoro wa watho tũrahĩtũkirie mwaka ũcio ũrathirire wĩtagwo wa ISOP kana Integrated Spatial Urban Development Plan. Nĩ ũhoro wa gwĩka zoning thĩinĩ wa matũra maitũ ma Kiambu, kũrĩa kwa agriculture, gwakwo high rise apartments na town houses, na watho ũcio wathondeketwo tene. Ithuĩ kĩrĩa tũreka rĩu, in fact no nyende gũ-congratulate mbunge ya Kiambu nĩ tondũ ĩkoretwo rĩu ĩgĩthondeka maũndũ marĩa mathondeketwo ma kũhinyĩrĩria Wanjikũ, mbunge icio ingĩ nĩ ithuĩ rĩu tũramathondeka na tũkaiguithania na public, tũkamathikĩrĩria then tũkamahĩtũka tũka amendment. Koguo kĩrĩa kĩratũmire mũno onjoria a mĩgũnda, arĩa mendagia mĩgũnda na arĩa makaga manyũmba makĩendagia, nĩ kĩrĩa kĩratũmire makorwo mena mwaki mũno nĩ tondũ wa gũkorwo rĩrĩa kũratuĩkire rĩu watho ũcio nĩ ũkũ implementwo atĩ we okorwo mũgũnda waku nĩ ũrenda gwaka manyũmba, okorwo wĩna mũgũnda wa ĩka 100 kana ĩka 200 na nĩ wa Kiambu, mũgũnda ũcio warĩ agriculture, rĩu nĩ weka change of use, ũrenda kũũtua commercial nĩgetha wake residential kana ũkĩdevelop ũrĩa ũngĩ, no mũhaka ũtigie 30% ya mũgũnda ũcio ĩrũgamĩrĩre agriculture. Ĩyo ĩrarĩ one of the issue ĩrĩa ĩrakĩrehire thĩna, magakiuga rĩu rĩ, niĩ mũgũnda nĩ kũgũra ndagũra mũgũnda kwĩ mũndũ ũrendia ũreka agriculture, rĩu niĩ naniĩ ndoka na ndeka master plan yakwa, na nĩgetha njokie mbeca iria ndĩragũrire mũgũnda ũyũ rĩ na make profit rĩ, niĩ no mũhaka hũthĩre mũgũnda ũcio ũrĩa wagĩrĩire as far as nĩ ndĩreka atĩa, nĩ ndĩraruta public utilities na ngamũnengera na nĩ ndĩrakĩrĩha kĩ, nĩ ndĩrakĩrĩha magoti marĩa magĩrĩire. Rĩu ĩyo ĩrarĩ issue ĩmwe. Issue ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ kwĩna kũndũ kũmwe kũratuĩkire twekĩrire gũtiagĩrĩirwo nĩ gũ-subdivide to 8th. Rĩu kwĩna zoning ya quarter kana half acres, nao magoka makagio makauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ Juja, ta rĩu hena mũgũnda ũmwe ũkoretwo ũkĩrehe mwaki mũno na you know, twaikara thĩ twĩ ta kamĩtĩ twarora tũkona nĩ very unfair developer ũyũ rĩ ndaratreat ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ twarora tũkona atĩrĩrĩ, Juja ũngĩmĩrora ũmũthĩ ũyũ rĩ, Juja, the entire Juja ĩgũkorwo ĩ commercial, ona thaa icio na harĩa rĩu Juja ĩkinyĩte rĩ, ndũngĩkiuga kwĩna kĩ, kwĩna kũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkiuga atĩ kwĩna zoning cia mĩgũnda, tondũ ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩyo tigarĩte na nĩyo andũ marorete maingĩre rĩu meke atĩa, manjie gũikara, tondũ tũtirĩ na kũndũ kũngĩ twĩnaguo mwena ũcio. Ũgakora mũgũnda ũcio rĩ ũhandĩtwo ngandamia ici cikarĩte mũgũnda ũcio mĩaka 30 mwene mũgũnda akauga atĩrĩrĩ, ngandamia ici rĩ, rĩu harĩa ikinyĩte rĩ na magetha marĩa ngethete na agendia rĩ, ngandamia ici rĩu iti productive anymore, koguo no imunyirwo either ngĩhande ngandamia ingĩ kana ngĩhande product ingĩ. Rĩu rĩ mwene mũgũnda akona atĩrĩrĩ, nĩ akoretwo ena rũni kana ena mathĩna make, akona atĩrĩrĩ, reke ndehe mũndũ twĩke to develop rĩu tũtue mũgũnda ũyũ from agriculture to commercial rĩu twĩke atĩa to develop, na area ĩyo rĩ nĩ ĩretia that development, demand the surrounding development rĩu nĩ commercial kana nĩ maũndũ mau ma manyũmba. Twekora na ithuĩ twĩ kaunti watho tũthondekete rĩ, nĩ ũramagiria meke atĩa, nona twetĩkĩria makonvert mũgũnda wao from commercial from agriculture to commercial rĩ, still tumekire watho ũngĩ nĩ tũramadictatĩra ũhoro wa subdivision, which is okay because we are doing urban planning, urban planning. Rĩu no tũcoka tũkona atĩrĩ, kwĩna nyũmba irakwo ciĩtagwo duplex, ũgakora nyũmba ĩno rĩ nĩ kamaconĩte kanyitanĩte kangĩ inyitanĩte ũguo, ũgakora gakoragwo geka kĩndũ 50 by 50 kana 40 by 80, no nĩ tũingĩ tũnyitanĩte na nyũmba icio nĩ ireka atĩa, nĩ irakwo. Ũrĩa nĩ twamwĩkĩra restriction, mũndũ ũroka na ũretha approval ya project thĩinĩ inyitanĩte ya duplex nĩ tũramwe approve, no ũyũ ũrauga atĩrĩrĩ,
Kuringana na economy ya bururi ri na income iria ikuo ri andu aingi matingi afford milioni 8-10 kugura quarter acre, mana afford 4 million 3.5 kugura kaithi nigetha magaka kamansionate kana kabangaro. Riu ri ithu twi county ri tugacoka tukera developer atiriri ndegwika atia, ndegwika subdivision yake ya kaithi kau, ugakora atiriri mugunda ucio aragurire ri nduramuteithia, araigirie mbeca nyingi marenda gwika nduramuteithia tondu nduri na buyers gutire akugura ki kuota iria arenda ki 50 buyers tondu cio affordwo ni ki nayo demand ri area itu ri demand ya nyumba ri iguru, na nikio rona thirikari igaka kindu gitagwo affordable housing tondu wa crisis iria ikirikuo cia ki kono korwo affordable housing ndiragethie gakihatiriria andu aria makiruta biashara cia gwaka manyumba magikomborithagia kukiri na competition iyo. Riu koguo ri iyo irari another issue riu no twarora turona atiriri Nairobi ungirora hau Nairobi iri ona uria hana yothe the entire Nairobi urakora a plot of 50 by 100 kana ona kuota iyo irakwa apartment igorofa 14 me high density na andu gugakora ni population nene muno ireka atia ona ungithi mabururi ta London ri ni gukora atiriri subdivision ici ni ciekagwo. So what county riu turenda gwika twita kamiti ya planning na nikio turarehirwo petition ni andu aya a migunda developers na turametikira na maroka bunge na turaraniria mara express marauga maundu maria mothe marenda na ithu turamathikiriria na turamena tuikara thiri twanjire guthondeka mathondeko. Koguo mutire muraiguithania ndeke njuge atiriri mateta mao ni mamarehete na tukamathikiriria na ni mararehire nginya recommendations ciao no ni ngoma blame kidogo ni tondu ria twetana public participation ri batiukaga. Koguo na mawatho ma makituka maingi ri matiarehire recommendations ciao on time. Koguo matiagirwo ku blame county bado ni tondu ithuĩ ri tugithondeka watho tutiamonire marehe ki riu ona ni tondu wa gukorwo ithuĩ turi atongoria ri ona ithuĩ amwe itu ri tukiri developers ona ithuĩ no turagika atia tugakirora atiri mathina maya maramahutia ri no mo matuhutagia ona ithuĩ athondeki a watho tondu ona ithuĩ turi ona gi riu andu aya ri marehe recommendation ciao ri na moka bunge ri ni mari na organization yao iretwo RESA ya real estate na niyo marahuthira na no njuria andu othe aria makoretwo makiruta wira ucio wa wendi wa migunda maingire thiini wa organization iyo tondu turonia i very organized maingire thiini wa nigetha makidiru na county ri tukadiraga na one body tukatiga kudira na individuals nino ni ya Kiambu okay sawa tukatiga kudira na individuals ithu twike ta committee ri na assembly ri tukadiraga na ki na organization nigetha riri recommendation ciao ciokari okay document imwe ya all the real estate developers aya watho ucio ni turathondeka ngirikiriria point iyo na ni tuikarite ta committee na twanjiririe guthie through recommendation ciao he maundu tukumahitukiria no he maundu tutekumahitukiria maundu maria tutekumahitukiria ni maundu maria mangituma tu lose revenue maga kuiganira gwiciria maundu maria very important hario maundu maria very key maria matumite o riu makorwo mena thatanga mau ni tuku address mau ni tuku address ko mangi no hario maundu mangi marenda nona ithu twakirora twita county ni twake balance nona ngumenda kumashua all the real estate developers through organization ya RESA that we as a Kiambu County assembly na committee na need ta vice chairman ni tukurora maundu manyu na ni tuiguthaneirie na executive ati watho ucio no muhaka tu review turore na turore demand iria ikuo ni gatuteithia andu a Kiambu tukimuteithia na andu a Kiambu mateithike na ona county iteithike. Alright sawa reke tuke hari mheshimiwa Gichangi thiini wa county ya Kirinyaga ri he no horo wigie mendekithia ma kuriha arimi a kahua no horo wigie thimu-ini ciao M-Pesa na ni horo wa marenda marihi mao maingire through ki cooperatives tatutariria atiriri niki kirathie na mbere na niki kiratuma mendekithia ma arimi aya mage kuhingio tondu ni tukoretwo tukigua for a few weeks. I'm sure ni horo koretwo kirumirira muno makiria thiini wa county ya Kirinyaga kwina county ingi no Kirinyaga ni horo koretwo githie na mbere muno makiria gwiciria process ino eretwo direct DSS agikorwo ndirahitia twire uria kurathie na mbere na kana hihi mendekithia ma arimi ni megukorwo magikinyanirio ona ndio ni gamba ukira ndi murimi wa kabua na undu wa mbere ri